Lurara Shianaishi. Is there anybody? Walim, you are there. You can give them good. Mwadhani kayarogosho. Is it ready? Haya. Nigwenda ndeke imwe as they prepare for that. Heane apology ya mundu witagwo Reverend Joan. She could not be able to make it with us today. And also Pastor Julius. Apology ile itari ya Reverend Kiai. Na ndikumeheana ningitaga cokia kinye. Kuone Joy, he might be somewhere held up. Twahoya Ngai amu create a way for him to be here in time, and God will bless you so much. You can present like that. You can go ahead. Tiatire mwekera rwimbo present yogo ni muruwe. In front of you is Keradhima Children's Home from JM Goodhope Academy, ready to praise our Lord with songs. So, sit back, relax, and enjoy. I want to clap and I think about. I want to clap and I think about. I say, J is for Jesus, O is for over. Y is for USA, Jesus over you. Jesus over you. I want to sing when I think about. I want to sing when I think about. I say, J is for Jesus, O is for over. Y is for USA, Jesus over you. Jesus over you. I want to dance and I think about. I want to dance and I think about. I say, J is for Jesus, O is for over. Y is for USA, Jesus over you. Jesus. Once I be... Remember, I was a teacher, I didn't know Jesus is the Lord. But I remember, show me the way. Jesus is a wonderful remember. Shalala, shalala. Jesus is the wonderful remember. Walking by, shalala, singing by, shalala. Jesus is the one. Once I remember, I was a doctor, I didn't know Jesus is the way. But I remember, show me the way. Jesus is the wonderful remember. Walking by, shalala, singing by, Jesus is the wonderful remember. Amen, amen, amen. Let's appreciate Let's appreciate them. Amen. God bless you so much. Ucio ni wira wa 001 na kioneki giake. Asanteni watoto, may God bless you. Tukipata chance we can give you another chance, and God bless you so much. Asante sana. Shalala. Tukibisa wakisimama shalala, akihubiri vizuri shalala, mafuta ikimwagika shalala, tukienda expansion shalala, na compassion shalala, na tukiinuka gutire gwa kulala shalala. Gwenda kugo. Now 1 second. Tusimame. Kila mtu tusimame kwa sababu ya wakati. Shalala. Leo ndagika imwe tu turugamite uguo. As I invite the bishop, I have a word from the reverend's desk or the overseer's desk. To everybody who is gathered here, be you a minister, na hata kama ni mshirika. Kwenda gukwira u. Number 1, ugia na gikindirio thiine wa Ngai. Othani arogocwo. Whatever comes your way, yana gikindirio. Tera mundu ucio ngi yana gikindirio. Mwire eheria githagathago. Ngai ni egugukira. Why I'm saying that? Kanitha Sunday etagwo Sunday service. Na service ikari ngithie service uthikiririe. Yarutwo wiro. Yaba gucenjio gicungi itanekirwo wiro. Gicungi giukaga mbere ya wiro. Gicungi giukaga mbere ya anointing. Kwa hivyo hata wachungaji tuchunge sana. Tukae gutwara gicungi ni mbere. Utarakinya hindi ya kwamurwo. Ona na mathini-ini wa Ngai wimenyerere.
tondu horo wa kweheranio ni ukaga mbere horo wa gwitikirika. Gicungi zetosha yukaga mbere ya maguta. Kwa mngeona mambo imeanza kubadilika kidogo, ni gicungi ni filter asabio nigetha maguta mekirwo mero. Number 2, muthuri umwe athire iruga agikara haha mbere hindi ya irio, na waheani irio makiambiriria thutha. Cigikinya haha ri igithi ciathira tondu ciaheanagwo meroni nigetha andu macoke marie. Irio igithi kuheanwo agithie thutha haria irambiriria, na aria maheanaga irio makiuga tondu ciathira mbere matinaria makiambia mbere ni undu wa githagathago makiambia mbere igithira o haria athie thutha. Akimenya soda na nyama akimenya kiria ngwika riu ngwikara gatagati okuria maria ambiriria no ndiria, na to mathaa ni mathirite maasha makiro amwe mathie mbere na angi mathie thutha magiuka kirikiria gatagati-ini. Ira mundu ucio wina nake gia na gikindirio ndukainuke ohutie na wage gia kuria. Ona tohotu gata-ini persist. Wachungaji, mabibi zetu, washirika, kirereriai nego kireriria ginya Yesu wako ashoke. Close our eyes and invite God, and God, I'm to hear from you. Ira kaine thikiriirie mugambo waku thekeria roho agithagathago nigetha ukinjariria tukanakore iteiguite. Wini wa rwimbo igire hindi ya guka yakinya ndikanakorwo ndi toro. Ithe witũ wa matu-ini hindi yaku ya gutung'etia twahoya ndugakore twi toro. Ndukareke uhoro witũ wa gwicuma kuria na kunyua nigetha twaririo niwe thiini wa kimera giki kia matuko 40 ya gutukia Kristo. Ndukareke tutorio ni ng'aragu, but help us to remember the punishment, but it is sacrifice. It is not a hunger strike, but it is a sign of deliberate surrender. We surrender to you, O God, as the anointing falls on this hallowed spot. As the anointing falls upon your servant, may it create a change upon everyone who is gathered here today. Twaneana ndungata yaku muthamaki moko-ini maku, na tondu muri-ini witagia kiria kwenda ikamita order. Twaorder kuria kindu tukuhuna, twaorder kindu gitegutuiria ngoro, twaorder kuria kindu gigututwara matuko 40, ni tondu matuko 40 ya kuhutana iguru ni matuko 40 ya kuhuna mundu wa na thiini. When the outer man is fasting, the inner man is feasting. Heavenly Father, we surrender to you. We open our minds and our hearts. We are receptive of your spirit. Take God, chukua usukani ukanene nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako, maana wewe ndiwe msaada wa pekee katika majira ya kusalitiwa. Tukifunguliwa neno lako Bwana likatubariki. As you listen, O God, may that inner man kaheka ugethiini witu tiga mundu uyu munene kaheka ukanini kagitire muno tondu ko gatwarithagia mundu uyu munene kau karaigwa tage kunoga tha ici kau karaigwa kena a mask of resignation. Oh Heavenly Father, look upon that one. Mutumia wothe mukuru ni ari kairitu gatagimaraga gacaragia wendo wa ithe kahunie tukiaririo. Muthuri wothe mukuru ona angikura atienda kuraga gwa ithe no kihigia ithe ni kuri kahi gako thiini wa mundu mbere ya ithe wao gatagimaraga hunia tuhitu na tuiritu tu tukirikia muthenya wa umuthi na manatithere tugure tuonete Ngai handu ha twari twina ruo twarugama muthamaki nigetha tucokie ngatho twateithia ndungata yaku akihingura kanua ari ore kwenda kuugwo for the glory and honor on your name, and it is in Jesus name we pray. Amen. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wale walioketi tusimame, walioketi tusimame. Everybody who is seated, I come agora pray na problem na kwire gari gatagiro insurance itanagwa ndukigatira gari insurance ya bethi igwe na mundu wanagoca Ngai uguo ukigia na mirimo ya gutinio maguru ni wiraga Ngai wathie na kira kira kugocithagia Ngai akamacokia gari ikagaragara ukoimata mundu makurithia. And as we do that, I want us to bring our hands together and appreciate the man of God, His Grace Bishop Ben, the Overseer General of JCM Churches International, as he comes to become a blessing to this generation. Thank you, Baba Askofu. Tunakupenda kuruka. Orifá,
macenjagia wenda cenjagia Tura tene na tene Igaya tene Jataya keroko Morita wa Daudi Naro raiga Mudi kundore Adoge shukero Shira Roshaku Ela mina Senjagia, noendo senjagia, adune masenjagia, noendo senjagia, leore kuo, tura tene na tene. Mwathani icio nicio ciugo mathani twitu. Atwendo senjagia, nduri hindi ugacenjia. No gutura uri Ngai twanehoka andu magacenjia nowe tutire twakwihoka ugacenjia ni utumenyagirira Mwathani tondu mandiko moigaga ithuĩ twĩ bata o ta kiuma gĩa kĩa ritho na rĩu muthenya wa ũmũthĩ Mwathani ni utugomanĩtie njikaze nigetha Mwathani twĩtĩkanĩrie atĩ itũra rĩrĩ Mwathani no ritwo njikaze no andu a itura riri kuma umuthi ni mekuhuthirwo ni maundu tukite ku declare ati andu a itura riri Mwathani matire umagiriria we ni wori mo magiriria ni tondu wa kigongona ya kuiguanira tha tukite kuhuthiria itura riri maundu maithe mao ma tene mamerire me umagiriria oene makigarura itura na githweri makiuga Mwathani menjikazage no riu Ngai witu ni ukite itura riri nigetha mahuthirwo ni maundu Ngai witu teithagia andu aya ciana ciao itikugoma na Jesu Kristo ciana cia itura riri ni guthoma na ni igatwika kindu kia bata itura-ini riri andu itura riri no mecirie ta me kuraya muno na ari angi no we Ngai no utwi itura riri gatagati ka irathimo ciaku itikira Mwathani tondu ni tukire kurehe igongona riri mbere yaku ritikirike niwe tukiamura mutungatiri wa itura riri maguta maria tuguita guku Mwathani twameta maguta ma kuhuthia maundu itura riri Mwathani ni gukuma njata ni gukuma ciana ikuoneka na imenyeke thiini wa thi itura riri Mwathani ni ukurugamia andu mekuricenjia na muthenya umwe Mwathani aria manathinika ni itura riri aria maneciria itura riri ritire kiene o ta hindi ya Yusufu ni makagira irio itura ni magaturia maru na mahere itikira Mwathani kurehe thiri na kurehe thayo itura-ini riri na tondu Mwathani maguta mokanagia na mwaki na mai itura riri ritikanage magetha itura riri ritikanage urugari wa kigongona na kiria githagathagitwo iguru wa itura riri gikonie kuri nina giguthira mbere ya itura riri rithirite anake itura riri ni megukurwo matigukua ni unyui wa njohi matigukua ni bangi
ona matikwĩyũraga nĩ kwĩnyarara. Airĩtu a itũra rĩrĩ nĩ marĩgũragwo matũra me ngumo, na makĩria nĩ makarehera itũra rĩrĩ rĩao ngumo. Nĩ tũkwenda Mwathani kũgarũra matua ma thĩ njũru ya kĩroho. Angĩkorwo kũrĩ matua matuĩtwo ma gũthinĩkania itũra rĩrĩ, Ngai ũrorĩũrĩria. Jikaze nĩ twakũruta moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ndũkũninwo na ndũgũthira. Rathima mũndũ wothe ũkĩra itũra rĩrĩ Mwathani. Maguta ma gũcenjia maũndũ magĩitĩka. O mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ arocenjerio maũndũ. Harĩa mũndũ agũtanyĩte nĩgetha akene, Ngai mũkenie. Thengio nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya. Bwana Yesu asifiwe. Jikaze. Rĩu mũgeithĩke kana mũgĩũke mwamũrane. Mũndũ wothe wĩ gũkũ, Bwana Yesu atukuzwe.